Nitakugeria murata na muthikiriria wa Rigaroma na muthenya goco kahinda kangi kega na kamweke kangi itwa tuhe twaranirie tumaniririe kurikiranaga hinya kuhitukira kiugo kia Ngai. Mundu ndaturagia mwana mugarakuringa no kiugo kiria kiumaga kanwa ka Ngai. Ndu ni maragia siasa, makaria politics, makaria maundu ngurani ndu no matinde TikTok makirorera maundu no reke gwire eventually kindu kiria kiri na hinya wa kugarura muturira waku wa gugucenjia na kuhingia muoroto uria Ngai ari naguo ukwigie ni kiugo giake. Kiugo kia Ngai, my brother na my sister, kiri moyo na ni gituraga moyo. Mutirenda tuone horo wigi Ngai ugaruraga ngoro. Ndikane kuri mundu mwahitanirie nake kana mukihicana nake na wona wacungiririe nduonaga undu ungituma ndugu yanyu icoke, nduonaga undu ungituma mucokano na mundu uyu, wonaga maundu ni mathukire biu na nduonaga kindu kingituma mukuru ucio wagiire kana igece riu riagiire thiini wa relationship yanyu rikahona. Iniui Ngai ni ahonagia ngoro. Nui niguo kiugo kia Ngai kiratwira ati mĩthiĩre ya mundu yagirira mbere ya Ngai atumaga kinya thũ ciake igĩe thayũ nake. Iyo ni promise ithina wa kiugo kia Ngai. No muthi turona Ngai akigarura ngoro. Ira ni turonire ati kahinda ka guoya wa Jakubu ni gakinya. Undu uria aturaga etigirite uyu no amukora. Esau nioka kuri we na andu 400 egwika arekire uria Ngai amuthirie gwika. No muthi ni turona ati meciria make maria mothe eciragia ii maundu maria onaga tegwikwo ni Esau muthi etigagira mothe Ngai ni amaheja. Tondu maandiko maratwira thiini wa kiambiriria 33 mũraini wa 4 no rĩrĩ haleluya ititherũ tũraga mawĩgiaga wĩthumbũraga no nĩ kũrĩ Ngai wa no rĩrĩ Esau agĩteng'era kũmũtũma akĩmũnyita akĩmũhetia na akĩmũmumunya na erĩ makĩrĩra makĩrarĩkĩra rĩoi ũndũ ũrarĩ mũnene. Ngai werĩka weyuke ũhane maĩ ũndũ wonaga tũtangĩhoteka nĩguo ũyũ. Ngai akĩgarũra ngoro ya Esau. Ngai agĩcokia mahoya marĩa mothe Jakubu. Ngai akĩririkana kũgiginyana gwake na Jakubu ũtukũ mũgima. Ngai akĩririkana gũcenjia gwake kwa rĩĩtwa rĩa Jakubu na agĩtũma mũrũ wa nyina agĩbeba maithe nĩguo maandĩko maratwĩra. Wahota kũnjĩra aca rĩmwe nĩ agarũrĩte na agacenjia Esau aca aroka gũcemania na mũrũ wa nyina rĩngĩ ena andũ 400 ndarĩ na mũbango mwega. No nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia ngoro cia andũ. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ tũrawĩtigĩrĩte, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũheaga hau. Ngai akagũcenjia kĩrĩma kĩrĩa ũtũraga wĩtigagĩra. Ngai agagĩcenjia akĩnyihie kĩhane karĩma kanini. Nĩ tũrĩa maandĩko maraiga nĩ kũrĩa Zekaria 4 atĩ we kĩrĩma gĩkĩ nĩũkũnĩte nĩũkagia ũhane o karĩma kanini. My brother na my sister, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkũgĩthĩire hinya, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wonaga tangĩcoka kana ta Ngai atangĩhandũra ngoro yake. Nĩ kũrĩ Ngai ũhandũraga ngoro cia andũ, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga ngoro cia andũ, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga ngoro cia andũ ikayeyuka ũrĩa wonaga aici ĩkĩyeyuka mbarabu ĩkeyuka ĩgatuĩka maĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga ngoro cia andũ na agacicenjia. Ndũgatũre ũgambia mahoya marĩa mothe Jakubu atindĩrĩria kĩhoya. Guoya gwake wothe wachapa tu nĩ wathira na ndagĩka ĩmwe. No mũthenya nĩ ũhoro wa kũmakania ũrĩa Ngai acokagia mũndũ tuonaga me manene oro rĩmwe magekĩka. Ihoya rĩu inene mũno tũrahoyaga hihi nĩ rĩa bamĩrĩ yaku gũcokanĩrĩra, hihi nĩ rĩa wĩra, hihi nĩ rĩa mũrimũ. Ngai akarĩcokia oro rĩmwe ũtũrĩre gũhaiya kaĩ gwathiĩ atĩa. Tondũ Ngai agarũraga maũndũ marekaga me manene na njĩra nini
akarudire ngoro ya Esau au ndio batoni Esau akianjia kwenda mũrũ wa ithe tore mariko mariko marakinya ati nĩ Ngai ũgarũraga ngoro cia ciana igacokanĩra na maithe mao nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga ngoro cia ciana ciake nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga ngoro cia thũ citũ ona matarenda gũtuona magatuĩka arata aitũ ahinya reke tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mũnene Ngai witũ wa rũrĩrĩ na mĩndũ Ngai ũgarũraga ngoro cia ciana ciaku wagarũrire ngoro ya Esau ona agũrĩte mũrũ wa nyina thengiũ tondũ wahotanĩire Jakubu tina rũhiũ rwa njora kana itimũ no wamũhotanĩire na beba Mwathani ririkana my brother na my sister kwĩ andũ mararigwo mekũndirwo na wate tondũ nĩ aritũ na ngoro ciao nĩ nditũ we wahotanĩire Jakubu tondũ makoretwo magĩkũhoya na makagiginyana nawe garũra ngoro cia thũ ciao mangĩtuĩka kũmenda thengiũ nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia amen amen tũrawitigagĩra ũigua guoya no wakinya nĩtũwĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa kĩgerio gĩa KCSE no nĩrĩũririkane korwo wekire kĩgerio kĩu no wathiĩ ũgakora kĩgerio kĩrĩa warega nĩ gĩa standard 4 no wĩhĩtũke ũguo nĩguo Ngai acokagia mahoya ma ciana ciake arathimwo nĩ Ngai rĩngĩ nĩ ũndũ wa time yaku na ndũkaigue hinya gũciara message na mũndũ ũngĩ nĩgetha tuĩke kĩ ituĩke kĩrathimo no ũmĩrĩrio ũguo ũmĩrĩrio rathimwo nĩ Ngai na asante sana thank you